Amen. Aya mwere ona ndiraigua. Na ndorona. Mwere kuma umuthi. Wewe nding'uri. Amen. Are you blessed? Nataka uende mahali usalimie watu wawili watatu ambao haujawahi salimia. Unajua nyothe Mungu kahewa heshimiwa. Kila mtu aende mahali asalimie watu wawili, watu watatu ambao hajawahi salimia. Enda usalimie watu wawili watatu ambao haujasalimia. Enda usalimie. Enda usalimie watu watatu ambao haujasalimia. Salimia watu wawili watatu na uambie ninakupenda. Enda ukiwaambiaga ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Nakupenda. Yeah. Jesu ningwendete wikindu giakwa. Uhoro meya ni wanine. Uhonokia wakwa ukihonokia. Na riu ningukwenda ukira. Jesu we mwendani Ngai. Twende. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana. Inua, inua. Jesu ningwendete wikindu giakwa. Uhonokia wakwa ukihonokia. Na riu ningukwenda ukira. Jesu we mwendani Ngai. Ruka ruka mahali uko, ruka ruka. Ruka. Ruka mahali uko. Igetora moyo na kana kwe. Ondere kwenda na tiga. Gikuogera gira gotigona. Na riu ningukwenda ukira. Jesu we mwendani Ngai. Oyo Jesu we mwendani Ngai. Zunguka. Kila mtu zunguka mahali huko. Wapi shangwe na vigelegele kisa. Zunguka. Tukaria na Jesu twakinya iguru. Na gikeno kiigetagira. Na rutero gumejekero mutwe. Pere Jesu we mwendani Ngai. Ithe wa mwathani witu nitwaka. Tondo thanja kune nyingi. Na guthaitha witikire o manena. Theu mereria ngoro tuju. Ugetikirwo niwe we mumithi. Tureke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ ya. Ngoro citũ igĩe na hinya tũthiũrũke. Nĩ tũgũconoka mũno twĩ mbere yaku tũtihotete gũikara. Kana tondũ tha nyingĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre o manena. Wĩyũnĩrĩrie twagũthaitha. Ũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe tũreke tũre na tũnyuĩre. Ngoro citũ igĩe na hinya. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre Managi. Na Managi nĩmo handũ harĩa hana. Rũga rũga. Magathera. Otaya kĩwarie. Noguo magathakara Managi. Wapi nduru Jesu? Twende. Ambia mwenzako tembea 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 tembea. Twana toto twendete Munguni. Nĩ inyuĩ mwĩ Managi Managi. Rũga rũga uge atĩa.
Imbia Yesu kabisa. Twende. Nemisaga kuona mwathani Jesu ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio ũkinye mũno nĩmisaga kuona mwathani Jesu ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ ngerirĩria mũthenya ũcio ũkinye na muona Jesu nĩnga mũno misaga kuona Jesu ndĩmũgoce Mono misaga kuona Jesu ndĩmũgoce azunguka mahali uko nĩgũkirĩrĩria nginya Jesu wakwa acoke na mamange na mathĩna makinye mũthia gĩa na ruo na gĩkuũ igũrũ ũrĩa wanjĩtire ngatũrena nĩgũkirĩrĩria nginya gĩa na ruo na gĩkuũ igũrũ ũrĩa wanjĩtire ngatũrena nĩkuona Jerusalemu tarĩ woneka thĩ nake mũhikanie thĩinĩ ajĩre tũinũke kimbia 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 Caído, caído, caído. Tiganĩro na Jerusalemu yona mairia ũiya mwathi wakwa ingĩrĩ kũhoteka nake Roho Mũtheru nĩ ũmĩrĩria rũgendo rwaku nĩkuona Jerusalemu nake mũhikanie thĩinĩ ajĩre tũinũke wĩkoma kuwe Ngai nĩmakegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania ũgũtũkia rũgarũga uge atĩa noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩigo wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno na nowe niĩ njetereire na tũrũhainue wewe Caído, caído, caído. twende endire ndona ũndigĩte ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete ingĩkwĩyoka njoera nderirĩria ananena wĩ Ngai wĩigo wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ta igongona itheru na nowe niĩ tũthiĩ wewe imbia Yesu wewe weka udosi chini wewe tuimbe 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 Yeah.
hivi, ruka hivi wewe. Niye joragio ando de matora makogo zunguka enda nagerera kudumaine kaiwa kwa natianari danio ona ikegera kudu kwe mwaki ikeona kana nukedo amokera kumona ogasi Marani koroni viejo radio adole matora makogo wapi shangwe JCM wapi shangwe na Mwadhani wao haya matioe haya mwadhani wao haya matioe idwe tohana mwadhani wito idwe totioe okorodo eko atone takeleta the precious Jesus. Ero sioke hurutera mwera ndaguthaitha hurutera mama Ken utera guka waku ndaka ero sioke hurutera na gikuhurutera mwire happy Valentine usoke mwire ni undu wa Jesu mimi nakupenda no soke mwire ndirakuhoera Ngai ndukanagwe moko-ini mathu maria mohigereire kuninana mwire we ndugathira we ndukahuka mwire na ngoro yaku ndikahutio ni shaitani. Hey! Hili kanisa limejaa washindi. Hili kanisa limejaa washindi. Hey. Hili kanisa limejaa. It is not by might. It is not by our strength. It is not by how famous we are, but by the Spirit of Jesus. By the Holy Spirit of God. May that Holy Spirit raise you up in Jesus' name. Si akuinue tu. Inuliwa tu. Tupende tusipende inuliwa tu. Tupende tusipende akuponye. Tupende tusipende akusaidie watoto wako. Tupende tusipende akuinue tu. Oroso muliganie mwire upende usipende. Wakati wa kuinuliwa ukifika mimi nafanya nini? We can have our seats in the presence of the Lord. Amen. Hallelujah. Hey. Kata sokera kaundu kau.
No, you know, you got to ineginya 6. Praise the name of the Lord. Viongozi wetu wa kanisa tukiongozwa na our chairman Mr. Charles Jenga, our patron Elijah Kamau, kiongozi wa kina mama and Tabithas, Mama Ken, and my wife Reverend Joy Benson, na viongozi wote ambao wamesimamia majukumu tofauti kanisani, na viongozi wetu wa kitaifa ambao wametutembelea leo. Situwapigie makofi. Unajua waheshimiwa, mnaingiaga mahali watu wanapata kabaridi. Na sio kwa sababu wanawachukia. Ni tondu meciragia inyue sade muoka ta heshimiwa. Mariganagĩrwo nĩ inyue mũrĩ andũ na nĩ mwethaga Ngai. Unajua mheshimiwa akitoa jina mheshimiwa si ni mtu. Na meciragia muoka kanitha tondu mũrĩ ateti. No matuĩ muoka kanitha tondu mũrĩ andũ na nĩ mũbataire Ngai. No ũtabataire Ngai. Praise the name of the Lord. Na gutire muteti ono mwe thĩinĩ wa thĩ ũthiaga kanitha atarĩ kanitha. Nginya Trump angathĩtie kũu kwao Amerika tondu nake no arabatara kĩ? Ngai. Andũ othe gũkũ bũrũri wa Kenya othe ODM nyonire mekuma kanitha mathiĩ tononoka. Arĩa angĩ mathire Kitengera mathome macoke mathike wanja. Rigathĩ wa Gachagua PCA acoke athiĩ arĩria andũ. President William Ruto eko Juma aza tina oru ndiramenya kũrĩa arathoma. Nake arathoma nake eke atia. Ona itu nao magĩũka mathome, ona mathi magacemania na mũingĩ tondu one ndungata cia kĩ? Cia Ngai na cia mũingĩ. Na mũteti ndagatindĩkagwo no kanitha-inĩ. Tondu ndokĩte ta mũteti, okĩte ta mũndũ. Kana atĩa mheshimiwa Mary?